window ni open na no turathi na mbere na gusaina athaki turahingari rahingwo mweri imwe March na riu ni turathi na mbere na gusainia athaki nigetha timu itu tuongerere makali tondu vision itu no mwaka tuingire SNL NSL na niyo tureka na riu nikio turageria gupush muno nigetha tugie na the best talent within the team nigetha tuhote gupush na nigetha mariktua gwithaka na aria angi timu itu bado igakoragwo ya beat iguru ni marafeel yes murugamire namba cigana gwatha ici turugamire namba 10 no ni tunyitanire hau timu nyingi muno tondu ngirora namba ya igiria tutete na point 4 namba imwe tu no yokikirite ka gap ayitete na point 10 no namba inya tutete na namba 10 haria turi atutete tu na point 4 mutaite na irafuta kwina kiria me hau mbere itwa kina Mombasa Stars kwina Bandari Youth kuriona Kariobangi Legend bado iguru witu kuriona Police Youth ori iguru witu yes na rukibira soka yeah gucanio yanyu na mutikire thini wa FKF Cup ni kumanisha gucanio yanyu ya ligi next muguthaka na game next turathi Mombasa turathi guthaka na Kenya Navy na Kenya Navy mana korwo Kenya Navy ndio ni maikarite muno Div 1 in fact Kenya Navy turameta wa Kongwe wa ligi ni wa Kongwe tondu ni maingirire hau na matiendaga kuma maiganire thini wa ligi no hena twina wa Kongwe metagwo Royal Hot Stars ona no marege ni wa Kongwe ni maregire no mundu akinyire handu wa fridge denda complacency riwo oria matendaga no guthii relegation matira ya guikuruka yes riwo akongia cio tutikina thina kwena Kenya Navy ameishi division 1 miaka nenda miaka rudi Royal Hot Stars na tuiguru wao ciothe wakongwe matire na bata na inyu ana tuikuruka ha Mombasa kamenya no tugoka na point icio tondu wakongwe matire uru na mundu ana maiki atia mathura mundu ura maikurukia mathura mundu ura maikurukia kwende na yari kari muno ndio niki guthia wacoka gwathi na mbere head yari ya muno Div 1 no kona tama gukorwo makiambatira makigia na hau na Spitfire na au riu mugothi Mombasa mukagere point 3 turathi Mombasa tugire point 3 o hamwe tugithiaga tuwa tondu vijana ingi tutirigite guthie Mombasa afu no game yo raingirania na Valentine toguo ni weekend yo ya Valentine ani turamera mundu wina kiria no ikuruke Mombasa o maikuruke Mombasa nigetha tukiume na point 3 na tugitha mbere o wega o kidogo kegure cohi akoro he undu rehete mwagori thutha ni ligi ici cia matura ma uku gwitu anake ukorwo magikuruka gicua-ini tondu ona andu megwitwo gituro ni merigite guikuruka gicua-ini kuria kungangana na Congo Boys iyo ni bado ni Div 1 zone A no wakiona riu anake ni mukinya thiku imwe mbere ukaba mukinywe wapweza wita gwathia mchuzi wapweza mwangi kana deli tora ndari ahutia kindu ta kiu basi garu mwena magwada ya pwani oro cio korwo na game ta icio itimurituhagira tondu inyu mumite Highland ni guku kuria ndi Rurandi biu ni kiria no riu ungitua kurora maundu maingi athaki ingi urakora ngina mathie Mombasa ria mbere ni mundu ucio bado ni motivated no riu rimwe taru game yo twagithakaga na Mombasa Stars ni hamarituhire muno ni undu wa weather ukona mundu ucio kurikia ndagika 90 ni harituhire ngina ni aretie sabu gwe kindu ndagika ya 70 yes kau no ga challenge ni undu wa weather no ni turakigeria ni marathie maadaptite tondu ana tugithiete ku no ni turathi na tugacoka na point toguo ndungiuga twiki course tikiega ungitwa korora team teyo ni umite team iria ci hari iguru itu point ngina team ingi cia unbeaten yakina Kariobangi Legend athie Mombasa guthwo na team yo twathie Mombasa twamigutha riu ukona haha at least we have a competitive team reke gucokia hau agweta Legend ndaririkana ni mwatukuranite nao hingo ya playoffs cia Div 2 kwambata Div 1 no ni gukijeraga haha thutha wa hemate ni wakire na fununu
kiari kiye kana rimwe nĩ tugaga ndukanae kwĩrũĩrĩra mbara rimwe angĩkorwo nĩ ũkũrũĩrĩrwo rĩu tuonire rĩu mbara ĩno yarĩ o ya gũqualify gũthaka kĩ D1 atirĩ bata tũtinde tũkĩnogia vijana harĩa atĩ matinde makĩgũtha police youth na no marĩthaka kĩ D1 toguo yarĩ tu okwenda kũmenya D1 gũkahana atĩa yes mutiarĩ na bata no hotani tutiarĩ na bata no hotani tondũ no hotani ũcio at the end of the day nĩ gũqualify kĩ na nĩ twa qualify nĩ mwarĩ kuo thĩinĩ yarĩ gĩthũngũri reke ngũhe rũgano